Ndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo. Happy February! Twĩ mweri wa February, tha cia Ngai, wega wake na ũtugi wake no itũtongoretie. January nĩ ĩrathirire, ĩĩ rĩu twĩ mweri wa February, na reke ngwĩre guoko kwa Ngai no gũtũnyitĩte na tha ciake irĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Rĩrĩa Ngai ahinga mũrango, ũngĩmenya atĩa ũyũ mũrango Ngai nĩ ahinga? Ũngĩmenya atĩa Ngai nĩ arenda ũrore handũ hangĩ? January tũraroraga ũhoro wa Ngai ũrĩa ũhingũragĩra ciana ciake mĩrango, na reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ ekũhingũra mĩrango, ona kũhinga nĩ ahingaga mĩrango. No ũngĩmenya atĩa rĩrĩa Ngai ahinga mũrango? Ũngĩmenya atĩa atĩ nĩ wiru ya Ngai meciria maku macitu kuma kũrĩ ũndũ mũna ũthiĩ harĩ ũndũ mũna? Mũndũ ũcio nĩguo tũrakorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, na ndĩna ma ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩgũtongoragia nĩgetha ndũgatũre ũringaringaga mũrango Ngai atarĩ na mũbango wa kũhingũra. Ndũgatũre wetagĩrĩra handũ Ngai amuvire on. Ĩĩ, no menya nĩ kũrĩ andũ maigaga niĩ njetereire o Ngai, no Ngai athire haraihu nĩ wetereire. Nĩ wega tũkamenya rĩrĩa Ngai ahinga mũrango na rĩrĩa Ngai ahingũrĩte mĩrango. Tũkĩaria ũhoro wa kũhingũrwo mĩrango rĩ, ko no ũririkane nĩ twaririe ũhoro wa Isaka. Isaka Ngai nĩ amwĩrire, ndũgeke ũrĩa thoguo ekire, we ngũkũrathimĩra gũkũ, ngũkũrathima ona kwĩna ng'aragu. Na akĩhanda na akĩgetha maita 100. Hau nĩ ndĩramenya nĩ tũhoĩ mũno, tondũ nĩ hahunjagio mũno nĩ ahunjia ũrĩa Isaka ahandire hĩndĩ ya ng'aragu na akĩgetha. Na reke ngwĩre, Ngai akĩmwĩra to nginya wĩke ũrĩa andũ angĩ mareka. Nĩ gwakinya, nĩ kwagĩa, nĩ kwaritũha, andũ othe nĩ wacio nĩ mahanyũka Misiri. Nĩ ndĩramenya thoguo Abrahamu ahanyũkire Misiri, na kũu nĩkuo athire akĩhenania atĩ Sara nĩ sister yake. Ĩĩ, nĩ ndĩramenya kũu no kuo mathire makĩruta Hagari. No rĩu reke ngwĩre, we ndĩrenda ũikare gũkũ, we ndũgũthiĩ Misiri, ngũkũrathimĩra gũkũ. Ũguo nĩguo Ngai amwĩrire, ngũkũrathimĩra gũkũ kũhana oro ũguo kũhana. No rĩu rĩ, hĩndĩ ya Jakubu rĩ, mũrũ wa Isaka rĩ, nĩ kwagĩire ng'aragu, na ngwĩciria Isaka nĩ akĩrĩte Jakubu ũrĩa Ngai amũrathimire kwĩna ng'aragu, akĩhanda na akĩgetha. Na ngwĩciria Isaka nĩ ageretie kũhanda twothe tũkĩũma, gũtirĩ ona kamwe gokire. Akĩgeria haiya, ng'aragu ĩgĩthiĩ na mbere, ĩgĩthiĩ na mbere, kinya agĩkinya handũ akĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na rĩu korwo no ũririkane rĩ, hĩndĩ ĩyo tiguo agĩtũmire ciana ciake cikũrũke Misiri ikagũre ngano kũrĩa Jusufu nĩwe warĩ, na magĩthiĩ magĩcoka. No rĩu magĩcoka rĩ, ũmwe nĩ atigĩtwo wĩtagwo Simeoni, tondũ Jusufu nĩ endaga kũmĩtua andũ aya nĩ magacoka rĩngĩ. No rĩrĩa macokire rĩ, thĩna ma Jakubu nĩ athire na mbere kũhoya, Mwathani, we warathimire Isaka, ona niĩ ndathima, hihi nĩ ngũhanda rĩngĩ tothe tũkĩũma, Mwathani ndirikana. Maũndũ magĩthũka ĩ. Ũngĩthoma chapter 43 rĩ, yambagĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ng'aragu ĩyo ĩkĩneneha mũno bũrũri wa Kanani. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa marĩire ngano yothe ĩrĩa magũrĩte Misiri ĩgĩthira rĩ, ithe wao akĩmera atĩrĩ, cokai Misiri rĩngĩ mũgatũgũrĩre irio ingĩ nini. Maũndũ nĩ mathũkire. Reke ngwĩre, haha ndĩrenda tũrore principle ĩmwe. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ mũritũ kana a negative situation ũhoeire for too long na ndĩracenjia, ririkana maandĩko matwĩraga atĩ nĩ kũrĩa Psalms 46 verse 1 atĩ Ngai nĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Na nĩ njĩraga andũ, Ngai no age gũka hihi ũhiki-inĩ waku kana no gwathũka, akoragwo ho nĩgetha ahonokie ciana ciake. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa situation negative kana situation nditũ na ũgeretie kũhoya, ũkahoya, ũkahoya, na ũhoro ũcio ndũracenjia, tokorwo Ngai nĩ arakwĩra haha haha nĩ ndĩrenda shift, mũrango ũcio nĩ hingĩte, maũndũ haha ti mega, nĩ ndĩrenda shift, nĩ ndĩrohingũre maitho ũrore handũ hangĩ. Jakubu ahoya, ahoya, ahanda cioma, atũma ciana ciake Misiri magũra irio, makĩria ici nĩ ahanda rĩngĩ na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ akinya handũ nĩ amera, rĩu ikũrũkai Misiri mũthi mũgetha irio rĩngĩ. Na rĩu nĩ tũramenya ũyũ warĩ mũbango wa Ngai. Reke ngũhe background nini. Ko no ũririkane Jakubu na ciana ciake thĩinĩ wa environment ĩrĩa marĩ, onokorwo marĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, bũrũri wa Kanani, maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũthũka. Ririkana mũirĩtu wa Jakubu nĩ akinyĩte handũ kinya akarĩpwo. Ĩyo nĩ story tũĩ. Ũngĩthoma Genesis 39, kũrĩ andũ maigaga ĩyo nĩyo chapter ĩrĩa njũru mũno thĩinĩ wa Biblia yothe. Ĩĩ, nĩ ũrona ũrĩa maũndũ andũ maganĩte. Ciana cia Ngai nĩ makinyĩte handũ makahana Akanani, na Ngai akĩona andũ aya mahota gũkinya handũ matuĩke Akanani nĩgetha ndĩmarathime, no nginya ndĩma Ndĩma shift kuma haha ndĩmatware handũ, ĩ ndĩmakomererie magatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Na nĩkĩo Ngai atũmĩte ng'aragu ĩno. Ĩno ti ya kawaida, ĩno tũgeretie kũhoera na ndĩrathiĩ. Hena ũndũ Ngai aratwĩra, ũyũ tũgeretie kũmatha Ngai na Ngai ndaratwarĩra. Hena ũndũ Ngai aratwĩra. Reke ngwĩre, ũngĩkona he ũndũ ndũhoeire, ũkahoya ũkahoya na ndũracenjia, Ngai nĩ arakwĩra aca. Rĩu ũcio mũrango nĩ hingĩte, hena mũrango ũngĩ ndĩrenda kũhingũra. No reke ngwĩre, Jusufu ndakĩmubira immediately. Ũngĩthoma maandĩko rĩ, ũthiĩ chapter 3 hau mbere rĩ, thĩinĩ wa chapter 46 rĩ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ kuma mũraini wa mbere: "Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli akiumagara na indo ciothe iria arĩ nacio, na akinya Birishiba rĩ, akĩrutĩra Ngai wa ithe Isaka magongona. Nake Ngai akĩarĩria Isiraeli na kĩoneki ũtukũ, akĩmwĩra atĩrĩ, 'Jakubu, Jakubu.' Nake agĩcokia atĩrĩ, 'Niĩ ũyũ haha.' Ngai akiuga atĩrĩ, 'Niĩ nĩ niĩ Ngai, Ngai wa thoguo. Ndũgetigĩre gũikũrũka ũthiĩ Misiri, tondũ nĩ ngũgũtua rũrĩrĩ rũnene mũno kũu.'" Ĩĩ, nĩ Ngai nĩ amwarĩria, Ngai ũrĩa ahandĩte ikoma, Ngai ũrĩa ageretie kwarĩria kwĩ ng'aragu-inĩ aka rĩu nĩ amwarĩria, ambĩrĩria gũikũrũka Misiri. Na ndĩrenda gũkwarĩria, my brother, my sister, nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩa mwaitũ thutha wa kĩhunjio gĩkĩ tũkwambĩrĩria gũikũrũka Misiri, tondũ nĩ ũndũ wa kahinda karĩa tũhoete. Ũtanaikũrũka, ĩra Mwathani, "Ĩĩ, nĩ ndaikũrũka, Mwathani, ũndũ ũyũ njetereire njetereire, gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Rĩu nĩ ndeciria njĩke ũndũ mũna. Mwathani, ũndũ ũyũ ngeretie biacara ĩno mĩaka mĩaka, gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka, no hathara, no hathara, nĩ ndaikũrũka." Atanaikũrũka nĩ akaĩire Ngai. The difference ya kũmenya kana mũrango nĩ ũkũhingũka kana mũrango nĩ mũhinge nĩ gũkaĩra Ngai na kũ make sure atĩ wĩ thĩinĩ wa wiru ya Ngai, tondũ rĩu no ikũrũke Misiri maũndũ mathũke. Ĩĩ, na kana no ikare handũ na Ngai nĩ eharĩirie kũhingũka mĩrango, kũhingũra mĩrango. No angĩkorwo nĩ situation ĩrakũ affect, nĩ situation ĩna ruo, ĩna maithori, ĩna kĩeha, na nĩ ũhoete na ũkamatha Ngai na ũndũ ũcio ndũracenjia, tokorwo Ngai arakwĩra ũcio mũrango nĩ hingĩte, ikũrũka Misiri. Ngai akĩarĩria Jakubu ũtukũ, akĩmũrutĩra magongona, akĩmwĩra, "Mwathani, wĩna ma nĩ ũrenda thiĩ Misiri?" Akĩmwĩra, "Ĩĩ, ndĩrenda ũikũrũke kũu. Kwanja kũu nĩ ũkuonana na Jusufu. Jusufu nĩ ũkahinga maitho maku, na nĩ ngagũcokia gũkũ. Ndiragũikũrũkia forever, nĩ ngagũcokia gũkũ. Nĩ ndĩramenya we wĩ mũndũ wa bũrũri wa kĩĩranĩro, no for the time being, tondũ maũndũ nĩ macenjetie mũno, ikũrũka Misiri." My brother, my sister, ũĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya Ngai nĩ ahingĩte mũrango nĩ kũhoera ũndũ gwa kahinda karaihu na ũndũ ũcio ndũracenjia. Ũkamatha Ngai, ũkamatha Ngai na ũndũ ũcio ndũracenjia. Nĩ kahinda ga kwĩra Ngai, "It's okay, nĩ ndĩramenya ndũndathimaga nĩ ũndũ wa harĩa ndĩ, ũndathimaga atĩ ũrĩa." Hau aramwĩra, "Ndũkamake, nĩ ngũikũrũka nawe Misiri." Ĩ ũngĩthoma mũraini wa kana nĩguo arauga atĩ ona nĩ ngũikũrũkania nawe kũu Misiri, na ti itherũ nĩ ngagũcokia gũkũ rĩngĩ, nakuo guoko kwa Jusufu kuo kwene nĩkuo gũkahinga maitho maku. Aramwĩra, "Ndũkamake, ti environment, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe." Tokorwo hena amwe aitũ tũreciria rĩu nĩtũgũikũrũka Misiri, nĩtũgũcenjia, tũgeretie haha na maũndũ matirawaki. Okorwo nĩ wĩra-inĩ, environment ĩthiĩte na mbere gũ toxic, gũtuĩka toxic, tokorwo nĩ Ngai ũrakwĩra mũrango ũyũ nĩ hingĩte, nĩ kahinda gaku ga kuma haha. Nĩ ndekĩte ũguo kwĩ kũndũ ndarutaga wĩra na nĩ ndaheagwo mbeca njega mũno, environment ĩgĩthiĩ na mbere gũthũka, ngarora mbeca kana no ngĩigua aca. Ngai akĩnjĩra nĩ kahinda ga kũmove. Nĩ njugaga ũngĩaga kũmove, Ngai nĩ atũmaga ng'aragu ta ĩno atũmire, kana agatũma tũthuraku tũgakũingatithia. Reke ngwĩre, my brother, my sister, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, angĩkorwo nĩ ũhoeire ũndũ na ndũracenjia, Ngai nĩ arakwĩra ũcio mũrango nĩ hingĩte, nĩ kahinda gaku ga gũikũrũka Misiri. Mũgũikũrũka mwĩ 70, ngamũtua rũrĩrĩ kũu Misiri, nĩ ngũmũhitha handũ haraihu na Akanani, na nĩgetha maũndũ marĩa bangĩte igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yanyu magakinyanĩra. Ndũkaigue hinya kũ make a move angĩkorwo nĩ ũhoete. Njugaga ũtana make that move, make sure you have God as your fallback. Nĩ ũhoete na nĩ ũramenya Ngai nĩ ũyũ ũndũ ũcio. Nĩ tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũhingaga mĩrango. To kũhingũra ũhingũraga, ona kũhinga nĩ ũhingaga. Na ndĩrahoera my brother na my sister arĩa maigua kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa ũndũ marahĩtũkĩra mũritũ, nĩ mahoete, makahoya makahoya, tokorwo nĩ relationship toxic, tokorwo nĩ wĩra toxic, kana biacara toxic, ona tokorwo nĩ kũrĩa mathiaga gĩthomo na nĩ toxic, mararigwo, "Mwathani, tũgwĩka atĩa?" Nĩ hoya angĩ mahoera atĩ ũhingũre maitho mao magĩkũmatha nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ, ũrĩa Jakubu akũmathire na gĩkũrutĩra magongona, nawe ũkĩmwarĩria. Mwathani marĩrie na mangĩ make a move mwaka ũyũ wa 2022 ũtuĩke wa kũhingũra mĩrango kũrĩa megũthiĩ, makore Jusufu ũkũmatũnga, makore ũingĩ ũtheremu ũkũmatũnga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Ũyũ nĩ mwaka ũgũtũhingũrĩra mĩrango, no rĩmwe no wende tume harĩa tũrĩ nĩgetha tũthiĩ handũ hangĩ, ũtũhingũrĩre mĩrango. Mwathani, kĩhingũre maitho ma my brother na my sister, na nĩgetha mangĩkuona mamenye decision ĩrĩa ũngĩenda mamĩki kahinda ta gaka. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarire na gũtũmĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu, nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Samiano Ngai, Ngai akũrathime. Karathi Harun, wĩ kĩrathimo, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Rachel mamake Ann, thank you, my sister, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Yes, Josephat Kimani, onawe nĩ ndakuona. Patrick Boro, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke ngwĩre, nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango na no Ngai ũhingaga mĩrango, na ena mũbango mũnene igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yanyu. Nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra mwĩ kĩrathimo, na nĩ ndĩramũici February ĩno hotani na ũingĩ wa tha cia Ngai. Ngai amuonekanĩre na amũhingũrĩre mĩrango ya ũhotani. Asanteni sana, rathimwoi mũno nĩ Ngai. Thank you.